Ino ni thibitari ya Mount Kenya ĩrĩa ina itanda ta gĩkĩ 21. Thibitari ino ya Mount Kenya ĩigĩtwo keheri-inĩ ta kũrĩa mũndũ ũngĩkorwo akĩonania atĩ na mũrimũ wa COVID-19 angĩrehwo nĩ kuona wodi ciayo nĩ ciĩikarĩtie. Na Gavana Mutahi Kahiga kũrĩa aikari mehuge kuona thibitari itirĩ na ũhoti mũiganu gũtangĩkĩra mũingĩ wothe. Korwo ndenda itanda iria twĩ nacio rĩu nĩ 1277 na inyuĩ mũrĩ andũ 800 koguo na mũngĩrwara andũ 10,000 ndirĩ kwa kũmũkomia amwanyu no njigire irathi-inĩ kana kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩ handũ ha gũgakinya gĩkĩgero kĩu gĩa gũtuĩka tũtirĩ nginya na gwa gũkomia arwaru ta kĩto ũrĩa gũthiĩte Italy ũkĩra wĩrore na wĩmenyerere wĩgitĩre mũndũ wakwa. Oho nĩ ugĩte atĩ nĩ marethana na arĩa maumĩte nja ya bũrũri na mũndũ ũkwaga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩigĩtwo nĩ gũkorwo akĩnyitwo na gũtwarwo mũkawa-inĩ wĩ mũgũnda wa Wambũgũ kũrĩa agũikara thikũ 14 na erĩhĩre we mwene. Wambũgũ Family Training Center na kwĩna imarĩrĩ ta 45. Kou nĩkuo tũrĩ mũndũ wothe ũkuonekana arĩ na ndariri arege gwĩka self quarantine ũcio tũkũmũgĩra na tũkũmũtwara kĩu kwa hinya na akauma kũu thutha wa thikũ 14 na erĩhĩre. Thirikari ĩyo ĩkĩũria andũ a wendi mwega na atongoria kũnyitana kũhũra mũrimũ ũyũ. Ceceni cia borithi ciothe kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ciamũkĩrĩte indo cia gwĩthamba moko kuma Red Cross na ciamũkĩrirwo nĩ County Commissioner wa kaunti ya Nyeri Lyford Kifara. One of the crucial services that we have, they work 24/7. They are the ones who are doing enforcement plus the Ngao team, and therefore in line of duty, if they are also not protected, they might be very vulnerable. Sensitize the police on COVID-19 and the prevention measures. Na kuo mwena wa Muiga ahũri biacara nĩ maheirwo sanitizer na wabici ya mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Tumirire ithuothe nĩgetha tũke to sanitize andũ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩrĩa gĩũkĩte kĩa mũrimũ wa corona. Thirikari nĩ iratwĩra o kũrĩa guothe tũrĩ tũtigaikare twĩ hamwe gĩkundi hamwe na tuikare twĩna ũtheru na tu maintain ũtheru. Akui a nduthi, akui a matatũ, ahũri iratũ na acini mbembe makĩheo sanitizer icio iria ikoretwo ikĩaga thoko-inĩ na cionekana igakorwo na goro makĩria. Ũguo tũronaga mũno twĩna thĩna mũno no twakinya twatwara customer na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũcoke na ũngĩ ndũrĩ na ihinda rĩa kũmũthambia moko tondũ hatirĩ kĩndũ no rĩu tũgakena mũno na twaheo gagũthiĩ rĩu ũgaikagia gĩkabu wakinya customer harĩa ũkũmũkinyagia waku wongĩ-rĩ ndũrĩhotaga kũmũthambia moko koguo tũgakorwo nĩtwona nĩtũkorwo twĩna igĩrĩkĩro na ithuĩ wa gwĩka ũrĩa thirikari irenda wa gwĩthamba moko mbere ya gũkua na wakinya customer twaiga ũtheru mũndũ akĩingĩra ngari akamba agathambĩrio thitĩnji no ũrĩa twakuona kũu barabara-inĩ ũkamũthambia na sanitizer ĩrĩa wĩnayo ngari-inĩ no tũrĩ twatuona ĩno nĩ Kanini Kega-rĩ tũgũtũmĩra ĩno kwa ihinda rĩrĩ. Mũndũ wothe nĩ athiĩte na mbere kũrio o itemi rĩrĩa angĩhota kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa makuhanĩrĩirie kuona mũndũ ũmwe arwara aingĩ angĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.